Ahama le tojito wa maigua na demu ikari wa Kariobangi na makiria mothe demu iki wa kura wa Kariobangi North Ward. Muthenya wa ira ni turana mururungano tukiria wetha kihoto kia Patrick uria ni aspirant na kihoto gitu o ningita ikari. Ni turageririe kwaria na andu a media maroka na maraigua kirero gitu na uhoro ucio ni marahotire kuoya na njira nene na ona makiria macio mothe na kio kiama ni kirahotire guthikiriria kirero ya Patrick tondu niwe urakoretwo ena certificate na ningi gacoke gakorwo ni ya kanjo na hindi iria marathire interviews mathikiriria kirero giake kana makaya make ni maronire kihoto na marahota gumucokeria certificate iyo iria riu ikumuhotithia kurugama ta candidate wa UDA uria ugakorwo arugamite kana agicagwo mweri kenda mweri wa kanana. Uguo ni turacokia ngatho muno wa mbere ni tondu wa aikari a Kariobangi kwiyumiria na kwaga kunoga magitetera kihoto kiao. Ingi no tugucokeria mbodi ya wamurani ya kiama kia UDA ngatho tondu wa kuruta wira mwega na maronania waragania. Uguo maronania mena uigiririki muiganu wa kuhota kwamurania kana gutuithania macira mao na mana kihoto. Uguo no turathii mbere na kuuga ati chama ni UDA na mpango ni bottom up. Santeni sana.